Thĩinĩ wa irũa rĩa mũthenya wa ira kũrĩ spika mbunge ciere ya kĩbũrũri na Senate, rĩu hatirĩ ũndũ ũtangaja President William Ruto nĩ atemanĩtie mendekithia ma gũcenjia icunjĩ imwe cia gatiba kuona ndarĩ na mahinya ma kwambĩrĩria mũtaratara ũyũ. Kũringana na President, wabici ya mũtongoria wa mung'ethaniro nĩ njagĩrĩru kũmũrĩka mĩrutĩre ya wĩra wa thirikari, ũguo arĩ kuuga gĩcunjĩ gĩa 9(4) gĩa gatiba nĩ gĩgũtabanio mogarũrũku thikũ nini tu kuma President oria a mbunge ya Kenya Kwanza metheme gũtahwo nĩ mung'ethaniro gũtetia thirikari yake. President no endekithĩtie gũcenjio kwa mawatho ma mbunge nĩguo minister na CAS makanyitaga itemi cikaro-inĩ cia mbunge gũcokia ciũria cigĩmaine na honge ciao. Ningĩ President no endekithĩtie kĩgĩna kĩa NGCDF na GAF na gĩa Senate harĩ gũthũrima count kĩgathĩkwo gatiba-inĩ. Let us take advantage of the platform that exists in Parliament so that you can prosecute the agenda for our government. Our competitors in the opposition will be doing their bit. You must do yours. Oho President nĩ athĩte mbunge ithaganie na ihenya formula ya gũkinyanĩria watho wa kũiganania arũme na atumia thirikari-inĩ. Ona gũtuĩka kũrĩ ona nganja gatagatĩ ka mĩena yerĩ ya kĩũteti ya Azimio na Kenya Kwanza ciĩgiĩ gũthaganio kwa wabici ya mũtongoria wa mung'ethaniro, amwe magĩkwo kuona wabici ĩno ĩhoketie mũhuko wa thirikari, hatirĩ na ngũrani na thirikari ya hau kabere na amwe mekinyire mayũ ma mung'ethaniro matigũkorwo ho kũmũrĩka thirikari. Mimi siwezi kusimama kukaa kima namna hii wezi wakijaribu kufanya maovu kwa Wakenya. Hiyo ni siasa irahũrwo tondũ already twina opposition na twina opposition na njĩra ĩno. Kũrĩa bunge rĩ nĩ kũrĩ minority na kwĩna leader wa minority na itĩ njiganu cia minority na nĩ macokaga makaheo Public Accounts Committee na Public Investments Committee. Koguo kũringana na ũrĩa katiba ĩrĩ framework ĩrĩa ĩho rĩ twina opposition. No haha neta kũgeria gũkenia kana kweheri inegene. Mũcemanio-inĩ wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji, ateti a ngwatanĩro ya Azimio nĩ maugire President William Ruto nĩ anjĩrĩirie kambĩini cia 2027 makĩhĩta onao nĩ mekumĩra kũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa maugĩte matigũtigithĩria, ona gũtuĩka gũtĩrio kwa mũcemanio wa Jakaranda nĩ gwĩkũĩrwo gũkorwo kumanĩte na kĩranĩro kĩa wabici ya mung'ethaniro. William Ruto amekataa kukaa kwa ofisi, ameanza kutembea na kuanza siasa kama vile alifanya 2017. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio tukilala kazini tutakuta tena ameenda zaidi na lazima tutembee na yeye. Thirikari general ndiagaga andũ maranegena tondũ na Ruto we mwenyewe githe ndaranegena arĩ o thirikari-inĩ. Kaingĩ ũrĩa gũthiana nĩkĩo ũronire ta ma MP make aramera atĩrĩrĩ mũtigacoke criticize thirikari, reke maũndũ marĩa marario ma thirikari moru maragio kumana na opposition, no korwo hihi nĩ kaũndũ kau arenda kweheria, no andũ othe matiganagĩra tondũ ona Ruto rĩrĩa arĩ deputy anegenaga gũkĩra nginya opposition. Harĩ mendekithia maya mũtongoria wa mung'ethaniro na mũnini wake matingĩhingũrĩrwo thitango marĩ wabici-inĩ. Wĩra wa mũnene arĩ kũgitĩra gatiba amu wabici ĩno nĩ ya gĩkĩro kĩa rũri rwa ũrũmwe wa Kenya. Gũkĩrĩ ũguo wabici ĩno ĩna mahinya ma kwamũra amemba amwe na wa arĩa anini mbunge-inĩ, iturwa-inĩ cia kamĩtĩ itiganĩte mbunge-inĩ ũndũ ũmwe na komishoni cia thirikari, na ningĩ mũtongoria wa mung'ethaniro nĩ arĩaragĩria cikaro cia mbunge gũtarĩria harĩa thirikari ĩtete ikinya ona kana mendekithia mangĩ marĩa marecabithagio ngathĩti-inĩ ya thirikari rĩmwe harĩ mwaka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.